ndakoire murata na muthikiri wa rugaro mana mwathani ucio ni kaida kange kega na kamwe kange ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rugaro mana ni thengi ndu okorore hamwe nani kimie kigi giothe tugithie na mbere kurora uhoro wigi uria ngai egutwambararia mwaka wa 2023 na wiki no topic itu ikoretwo tuthie na mbere kwambatira no kwambatira ithu turaiga no guthie na mbere tukiambatagira na githungu no tugire keep soaring dina mbere kumbuka dina mbere kwambatira tondu riu ria ngai atwambararia no twikore ningi ni tucokire haria turari na turetikia ngai mwaka uyu kuria turaturaga tukiaga mai na ndiri ni tugukuma na ngai ni gututwara gikiro kiu kingi ni tukuona umithio thino wa miturire itu na ni tukuona maundu magicenjia ngai agituruta kuma level imwe atutware wengi riu ni hireria twinario no cio niguo mwihoko uria twinaguo na dina ma we ngai ni gukwambatiria na ngai ni gugutwara kuraihu niturathi na mbere kurora kiumia giki uria tungithie na mbere kwambatira na maundu maria tungika nigetha tuthie na mbere kwambatira thino wa maundu maria ngai atuhete na umuthi ndirenda tuone atiriri ati maita maingi ngai acemanagia na ithui haria turi na reke ngwire no ungiaga kwimenyera thino wa muturire no ukore uturaga na guoya either ni uretigira kiundu gikuhapeni gitihapenete kana uturaga na regret ya maundu maria mahapenire gutiri hindi ukoragwo wiho kai mahinda-ini maria uri we wiragia uhoro wigie maundu maria meguka a very good example ciana citu ni irekire exam na ni kuri ciana nyingi muno irahitukire ndireteke kinya waku ni arahitukire handu akwapo gute time ucokerie ngai ngatho we moko maku na iguru ambiririe kwira ngai ni thengio ni ndu hotani watu he ukiuga hotani ni witu ukinyaga handu ukambiriria kuga riu mwathanire cukuru ikumako riu mwathanire feedie kumate guguthie naku in other words meciria maitu mahanyukaga meciria horo wigi maundu maria maroka handu hagukorwo we present tukariganirwo ati ritwa ria Jehova ritikoragwo riri ngai uria wari kuo that is history turana regret cia mundu ria wakwaririe uru mundu ra gwikire kiundu uturaga murakarire na macio na ni ariganirwo kana uturaga na guoya wa rucio riu ici ciana ciari cekuru ni atia riu marahika cukuru mathie ku riu feedie next time ikuma ku ya mwaka mweri ni arihwo ukariganirwo ati ngai uria uraguteithirie na reke ngwe kindu kimwe gitumaga ngai atuteithie na turingire ciama nigetha twagia na mathina ta macio in future tukahota kumwihoka no shaitani ni atuyaga gikeno kia o muthenya na gutuma twicirie uhoro wigie maundu na mathina matari kuo na maundu maria magoka nigetha tuthie na mbere kwambatira nigetha tuthie na mbere kumbuka nigetha ngai atwambararie mwaka uyu wa 2023 my brother na my sister no nginya tutue itua ati we are going to live in the present tutigutura tuyagwo gikeno gitu ni maundu maria magoka kana maundu maria mariku ni uramenya maundu maingi maria magiaga andu ti mathina makahinda karia mari ni mathina gucio karia oki fidhia next time kuma ku riu rent ya mweri okete ri na wathi guthirari uku ikuma ku macini maundu maria matugiaga tukariganirwo ati ritwa ria Jehova ni nie nduire ni umuthi kwaje kamariko maratwira ati riu niguo kahinda ga kuhonoka na maita maingi tutura twiciragia oro mahinda maria matari kuo ni mandiko mangenagia muno ni kuria thaburi gana ria 19 marino wa 105 mandiko magwaga atiriri kiugo giaku nikio tawa wa maguru makwa na utheri wa kumurikira njira yakwa kiugo kuri ni gukokina hinya muno gukokina hinya tondu wa riri tawa hi wa kado kana okorwo ni wa korona kagwatira ndukikuonia the whole staircase ukuonagia haria maguru maku mari na Daudi kana mwandiko ibuku rĩrĩa atiriri kiugo giaku ni tawa wa maguru makwa in other words ngai akuheaga kiugo gikumurikire hari uri muthenya wa umuthi we ureciria horo wa rucio ureciria horo woke we ureciria horo wa the whole staircase riu uyu mwanari akaruta mutumia ko nesta radiate riu no amenya hau hena thina tondu uragio ni maundu matari kuo
nari korwo Ngai atuteithia kiugo giake gimurikire haria maguru maitu makinyite muthenya wa muthi. Haha niho ndi mwana wakwa naraingirire 8 ndiramenya guguthia atia no ndiramenya Ngai hamwe nake. Maundu macio magigoka ri Ngai uria twi nake ri ndagakorwo akuite ndakuaga ni agakorwo hamwe na ithuĩ na no ageka atia no agatuteithia. Na nikio twagirwo ni ku purpose nigetha tuthie na mbere kwambatira na kwambarario ni Ngai ati tutikureka guoya kana kĩeha kĩa maundu maria magoka gituiye gikeno gitu. Turikenaga ni undu wa maundu maria Ngai aratwikira umuthi ndaria sapa Ngai agerogo ucio uria kanyo ni ciare nege akore na ya kunywa rucio ni akamenya ikaimaku. Ni thengio mwathani tondu umuthi guthire kwa hana umuthi niguo muthenya wa Ngai wa uhonokio ti kahinda karia gagoka ti kahinda karia kari kuo nari korwo Ngai atuteithia tuthie na mbere kwambatira tuonage gikeno gitu ni undu wa live in the present tutige what is your future na rigire ti cia maundu maria mahitukire. Ngai agiro tuteithia. Leke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa muthani witu Jesu ni ndu wa gutwarira na gutumiria kiugo giaku na waturirikania ati ritwa riaku ni nie nduire. Na maita maingi tugiaga na guoya ni undu wa maundu mari kuo kana maundu maria magoka kana maundu maria mahitukire no ni waturirikania tuikare in the present tondu kiugo giaku ni tawa wa kumurikira maguru maitu haria turi. Nikio ndahwera my brother na my sister aria maraga thayo ni undu wa gwiciria maundu mari mbere yao kana maturaga na regret ni undu wa maundu mahitukire ati mwathani ungimateithia kumenya ati no mathie na mbere kwambatira thini wa miturire yao korwo ma live in the present na korwo magoca ritwa riaku ni undu wa maundu maria urameka muthenya wa umuthi waturutire kuhoya atiri tuhe umuthi irio itu cia gutuigana. Mwathani mateithie makenerere uhonokio waku ni undu wake umahete muthenya wa umuthi. Korwo ri hamwe na ithuĩ muthenya wi wothe uturithie no twike wega thengio no gutwariria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ndacokia ngatho ni undu wa kwirora kunyitanira hamwe nani ona kunyandikira message. Ngai wa moyo amurathime na thie na mbere kumutuka mwikirathimo nitimwendete na nindimuhayagira mugie na muthenya uyu ritwo ni thano tugi wa Ngai. Asante sana. Thank you muno.